Thutha wa kihiko giake kuharagana, murigo wa kurera ciana ciake igiri watigirwo moko-ini make. Agnes Wairimu ndari undu angiendire makiria gukira uria angionire mbeca cia kumuhotithia kuhe ciana ici muturire uria eriragiria. Na ni ndageragia uria ingihota tandi mutumia ciana ciakwa itikanaconoke kana ciage guthoma. Koguo ni ndageragia juu chini uria ingika nigetha ciana icio ihote guthoma. Mwaka wa 2012 ugiuka na riboti ng'eni kuri Wairimu ati bururi wa Saudi Arabia uri na mieke miingi ya aruti a wira wa nyumba mweke uria tharire na moko meri. Agiuka akinjira no wende guthii Saudi Arabia. Riu ngikimuria Saudi Arabia ri guthii aikinjira ni mawira ma nyumba na agikinjira musa ngimwira ini ngwenda ona ndietereire ndamuringa thiiri. Ihinda-ini riu nirio riboti cia airitu a wira wa nyumba kunyamario ni andikani Saudi Arabia ciatambite ta mwaki wa githaka. Na maimamo ona hindire ni arehete thina muno ngithie Saudi Arabia ndendaga tondu ona ndamwirie the last minute niguo ndamuhurire thimu ngore town ngithie. Bururi wa Saudi Arabia Wairimu akinyitithanio na mumwandiki. Uritu wa mbere wari kuigua, kumenya na kwaria Kiarabu. Okoro gwetitio kahiu ri tondie kan kahiu ngamurehera thani akanjira la riu agokira tugathie nake no but ni andu ega tondu ni akuonagia kinyo gatiga ni weka atia ni wamenya ni toikarire hagiuka kana karagia githungu kau kana riu niko kandeithagia riu ndetio kindu gakerwo na Kiarabu nako gakanjira na githungu. Neno ni ciringi yaku. Kandarathi yake ya mbere yari ya miaka 2 mushara uria aigithagia ta muthithu guku bururi-ini. Koguo riu ni ndaigua ndina thayo muingi ati ndirathi haria ATM kuiya mbeca ciakwa na ti mundu ngariha ni kindu giakwa. Thiriri ni rifurahia na niho ndagire na mulal wa gucoka ringi Saudi Arabia. Miaka 5 wira-ini uyu mushara wake ugithii ukiambatagira naguo muthithu wake ukiibaiba. Na nihotete guthomithia ciana. My first born ni mwarimu, my second born onake thaicie wira arathomeire matinga ma China makuri mabara arenda kwenjaga bara na ni ararikire thaici attachment na ni ndahotire kugura nyumba, ni ndahotire kugura rumu 10 he handu ndogotaga ngiri ciakwa 30 o mweri. Itura-ini ria Kahawa West turacerera Wairimu niguo gwikira wira mburoti iria agurite. Nyumba eno iri na nyumba 10 cia gukomborithia. Ari Saudi Arabia muciari wake niwe warumirire mutaratara wa kumigura na riria Wairimu acokire guku bururi-ini giki nikio kiari gicukiro giake kia mbere. Uguo ti kuuga ati wira uyu ndukoretwo na moritu no ucamba wake wa kwaga kuhingara kuri mumwandiki nikuo kumuhotithĩtie gutoria miaka 7 wira-ini wa nyumba Saudi Arabia. Wa thambia nyumba ri fridge kuiria thiu guthengira thia iria ndio kwenda kumenya CCTV ati ni nyonire asa waruga ranjire kero gikoo gikia muruti wa wira tone marengirutire wira. Koguo njugaga riu airite ngimanjuragia atiriri indoneka ni CCTV nie ngakimwira atiriri angikorwo CCTV ndina nyona ngithambia kiorori kana ngikumutha kitchen iyo ri ikunyona ngiria tu saenda tiga gukomborithia nyumba. Umuthi Wairimu arutaga wira wa guthomithia airitu na anake kuruga irio itiganite na makiria aria marenda guthii bururi wa Saudi Arabia. Itura-ini ria Gicunji kaunti ya Kirinyaga turakora Hillary Wachira o hindi erekeire mugunda kurima. Wachira arutaga wira wa nyumba guku Nairobi no ihinda-ini riri ari rutha rwa kiumia kimwe o toria watho wendekithitie muruti wa wira take aheo ihinda ria kuhuruka. Hillary aigirire wira wa nyumba mwaka wa 2004 thutha wa kuremwo gutwarithia mathomo make na mbere. Yambiria mawira ma kawaida ma kuthii thoko cia kwendia marigu na nyanya no ndenda ngiugio na ndimwiganire gukendirenda uturo-ini wakwa. Riu kana rata arenda na mungu tukithii kibarua bandu muthenya tugiciara tuthii Nairobi. Makiria ma miaka 10 wira-ini uyu Hillary augite gutire wira wa nyumba atarutite kuhura nguo,
kuruga, gutheria nyumba, kumenyerera ciana gatagati-ini ka mangi. O maundu mothe aria mwanendaga inyu ndimuvingagiria, ndimuthambagia, ngamurugira irio cia mwana, no irio cia mwana cia mundu mugima, na diet yake aria agirwo ni kuria, ndimumenyerere nginya akome, ndimuthakie no nginya ngiuma nja athii athaku, na guti mundu ungi aruta wira ucio tiga ni. Mbica-ini ici Wachira ni hindi arahariria family iria mwandikite gia kuria, akiuga kiheo kia urugi gituraga thiini wake kuma ari mwana munini. Kobe ni ndekire uguo, ndokire ndi mucii mbere ya ndiete Nairobi, ndokite ngaia maguta ma mami, ngaruga chips, nditoe chips nendo koni kiundu ndari nakio. Aroria maitho na thutha, Hillary onire wega makiria ni guthomithia ciana ciao kuhitukira mucara uria onaga. Oho agaka nyumba ino na akagura gicunji kia mugunda itura-ini riri. Mandari na my sister, my brothers, ngiona kindu giki kindethia, no ndethirie my brother na my sister kumambe mathomo. Gutiri kindu kinini wiragwo karia ciringi ukaiga ciringi ino, waiga ciringi imwe muthe wongerera ruciri iria uraigite tigo igakorwo ihana, koguo kinina mwaka mugima ri he kiria ugakorwo wina kio, na ndukanaire ona kiria urona, ona wikenya na wike maundu manene na wi muiritu wa nyumba. Irio kiria gituraga kinduragia ku ni rito sorry, I'm sorry na thank you, tondu ona weka mabiti ni guthio mbere ni nyoni ende kama biti bandu fulani akakwira next time ureke mbica ni andu ona mumegitio na ni andu akuru na andu manyita ta mwana wao. Kwinyihia na kurumirira kioneki gia gutherema muturire-ini nicio cimuigite wira-ini uyu. Wairimu na Wachira ni kionereria kiega gia ati mwena-ini umwe anake na airitu a wira manginyitirirwo wega ni aria mamandikite, na mwena uyu ungi maruta wira na ngoro imwe no mahote gwitheremia muturire-ini. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.